Kwao muciĩ itũra-inĩ rĩa Bathi Kimende, Mwaura na Macharia nĩ ng'ombe maratwĩra na ũkĩmarora ndũngiuga marĩ na wathe. Thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo rĩ, nĩguo ũtũmaga rĩngĩ mekore mangĩruta mawĩra. No wamakuhĩrĩria nĩguo ũkũmenya atĩ anake aya erĩ marĩ na wathe, erĩ hatirĩ wonaga. Twĩ mĩthako ya cukuru Gĩthumo maitho makĩrehe thĩna na makĩũra kuma hĩndĩ ĩyo. No bado no ndathire na mbere na cukuru nginya rĩu thaa ici ndĩ form 4. Kristo Mwaura agĩire na wathe wa maitho arĩ o mũnyinyi, na kuma hĩndĩ ĩyo agĩkorwo arĩ na kĩheo kĩa mwanya gĩa kũiga meciria-inĩ make maũndũ mothe marĩa wamwĩra na kanua. Whatever is written here. Ndio, na sasa wamekwambia italics. Nake Mwaura aciarirwo atarĩ na ũhoti wa kuona na arĩ mwana ũrĩa mũkũrũ gatagatĩ ka angĩ atandatũ. Niĩ njiarĩtwo itekuona, no nĩ ndathire cukuru Thĩka. Ngiuma hau nĩ ndaikarire mũno mũciĩ itarĩ na gwa gũthiĩ. Atu nao ngĩthiĩ Kericho. Ngĩruta kothi ya gũtuma. Mathĩna marĩa makoretwo namo kwao mũciĩ magĩtũma anake aya erĩ kwĩrutĩra mawĩra mothe, ũguo makĩaga kwamũkĩra gĩthomo. No rĩrĩa magĩire na kamweke ga gũthoma, nditi ya kũrĩha thukuru na kũgũra indo cia mwanya iria cibataranagia thukuru ikĩritũhĩra mũciari wao. Ũyũ Karisto agĩthiĩ na ngiri 18. Macharia nake agĩthiĩ mahinda marĩa tũramũtwarire kũu training kũrĩa Kericho. Tũkĩingĩra ũguo tũraingĩria na ngiri 25. Niĩ ndiarĩ kĩndũ. Rĩu Kristo aya kũremwo nĩ gwĩka kĩgerio gĩake gĩa KCSE nĩ kwaga mbeca. Financial status ya family ĩ thĩ mũno. Rĩu aciari nĩ makoragwo na thĩna hĩndĩ ĩrĩa ndacoka cukuru, nĩ tondũ fare nĩ yagaga na transport. Hĩndĩ ĩngĩ wakora ndĩracererwo nĩ cukuru. Ũndũ ũngĩ, thĩna ũngĩ ũrĩa ũnjemanagia naguo nĩ kwaga material. Okorwo nĩ homework ndaheo mũciĩ, ngakorwo ndirĩ na material. Gũkũ nake Macharia agĩikara mũciĩ atarĩ ũndũ areka, ona thengia ya kwĩruta kothi ya gũtuma na mauthi. Ndĩamba kwĩruta gũtuma thogithi na ngũbia. No rĩu ndainũka mũciĩ nĩ ngoragwo na thĩna mũno tondũ nũndũ wa macini, tondũ kũrĩa thukuru ndĩrutaga gũtuma na macini. Kwa mũciĩ thutha wa kũrĩkia gũtuĩra ng'ombe, anake aya erĩ matumaga burana na thogithi cia ciana marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekuona mũgũri nĩguo mone mbeca cia kũgũra irio. Gũkũ nyina agĩthiĩ kĩbarũa kũmethera mbeca cia thukuru na mahũthĩro mangĩ. Wathe wa gũciarwo marĩ atumumu na gũikara thĩinĩ wa mũciĩ wao na mathĩna marĩa mothe makoretwo makĩgerera nĩmo mamabundithĩtie gũikara o ta ũrĩa mũtũrĩre ũrabatarania. No kĩũria kĩnene na thĩna ũrĩa menaguo nĩ atĩ nĩ hihi kana mwanake ũyũ wĩ thutha wakwa nĩ ekũhota kũrĩkia cukuru na gwĩka kĩgerio ta arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kimende, Bathi, Rari, Kiambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.